My brother horo wa matuko. Ndimwega njogu wanjoroge na thank you nĩ kũnjĩra njũke tũgane ciugo ciganona na twarĩrie andũ aitũ na andũ aitũ ngwenda kũmwĩra ndamũgeithia. I remain Honorable Elias Bao, ndĩrĩ okuo na tũgũkorwo oro okuo tũgĩtwarithia na tũgĩtindĩka ũthii wa mbere wa bũrũri witũ na wa rũrĩrĩ rwitũ. Thank you. Wathire kũ? Tondũ ndirakũiguaga kaingĩ mwecimu. Nĩ wega mũndũ gũkinyaga ikinya rĩmwe wona woima kĩharo gĩkĩ wathi kĩharo gĩkĩ kĩngĩ ũkarora ũrĩa mũbira wa kĩharo kĩu kĩngĩ ũthakagwo. Niĩ wona ndoima parliament 2013 nĩ ndambire gũkorwo ndĩ busy mũno ngĩtrain county assemblies and county governments ũhoro wa mĩbangĩre ya budget, mĩbangĩre ya new counties. Kono ririkane niĩ ndarĩ mũtaramu wa mbere mũno ũhoro wa budget making and budget processing thĩinĩ wa bunge nene na kwoguo rĩrĩa counties ciokire into place nĩ ndatuĩkire very involved 2013 and 2014 na 2014 mũico wona wakinya nĩ mũkũririkana kana ngũririkanie mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheire chance ya gũtuĩka chairman wa CDF ya bũrũri na ndatuĩka chairman wa CDF ya bũrũri by December 2014 January 2015 February 2015 igoti inene ria Kenya no muririkane rigitangatha ati CDF uria ihana is contrary kuri gatiba na kwoguo CDF ikininukio ni High Court kana igoti inene no CDF ikiheo kanya kana gatirisha ka mĩeri 12 makirwo korwo no muhote kwĩbanga thĩinĩ wa mĩeri 12 either muthondeke watho mwerũ kana mucenjie uria mwĩnaguo nigetha ukorwo wi compliant kana wandamanĩte na gatiba uria roiga mweri wa mwaka wa 2015 therefore ngikorwo ndi very busy tondu waikio kundu watuika chairman na kundu kuu gwatuika igoti ni roiga kundu kuu ni null and void koguo no nginya wĩurie uyu mwana egukua moko-inĩ maku ni watuika chairman na ni waheo mĩeri 12 na ni mwĩrwo after 12 months akomutithondekete watho mwerũ CDF itakufa naturally na koguo the whole of 2015 twahũthĩrire mwaka ũcio gũthondeka watho mwerũ ũrĩa rĩu tũwĩtaga by end of that year 2015 by November nĩ twagĩrĩ na watho mwerũ wĩtagwo National Government CDF NGCDF nĩniĩ ndatongoririe ũhoro ũcio wa gũka na watho mwerũ na nĩkĩo rĩu wonaga ĩgĩtwo NGCDF rĩu kwoguo tukiandamanithia watho ũcio na ũrĩa gatiba yendaga na rĩu by the time mĩeri 12 ĩthire CDF ndiatuĩkire unconstitutional kana null and void it has continued na rĩu ũmũthĩ njogu wa Njoroge bũrũri ũkoragwo na National Government CDF one of the most important things kana kaũndũ kamwe karĩ ka bata mũno nĩ tondũ High Court yoigĩte atĩrĩrĩ atĩ CDF nĩreka maũndũ kana ikĩro kana nĩratema itemi maũndũ marĩa makoragwo magĩkwo nĩ county governments for instance mathibitarĩ na maĩ na tũmaũndũ tũngĩ ta tũu koguo no nginya tũngĩathondekire watho ũroiga CDF ĩsavaga functions cia national government na tondũ ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ national government where members of parliament currently tumetaga national assembly members koguo kiugo national kiramina na nyuona mwathi kũrĩa macinane mushughulikie maũndũ marĩa kana functions iria ciatigĩirwo national government security gĩthomo kĩa higher education mabarabara to a certain extent na maũndũ mangĩ maingĩ
na youth, environment, sports, maundu ta mau, all those functions ciatigirwo national government Jogu wa Njoroge no nginya wiyuria atiriri tondu county governments ikoragwo na functions o 14 ri icio ingi 31 ri to he ingi 31 ri kuria macinane ri mugikorwo ni muriraga national government ikorwo igicugurikia o maundu mana guku national government ri maya me guku andu aya me guku macinane ri mariguaga national government hau kuno nginya mumaiguage na gukorwo kwina watho uramakinyira na jubia national government nio mara play that role nigetha mwananchi ndakae kuranwo na thirikari nene na reke ngurie tondu kahinda-ini gaka bururi nawe uhoro wigie mathabu ma mbeca ni umekite na njira nene makiria wari munene wa budget thiini wa bunge mahinda-ini macio na ni hindi ya wathani wa Mheshimiwa Mwai wa Kibaki niki gitumite tukorwo twina mathiri maingi thiini wa bururi uyu wa Kenya ni atia gwekagwo hindi iyo gutarekagwo mahinda-ini maya Jogu wa Njoroge kaundu kau kono tukorwo niko tukwenda kwaria no karikarike no gwenda gukahutio hanini ni undu wa andu aria matuthikireirie kuma county governments cioka county governments ciari kuringana na gatiba yendaga thirikari nene ikamahe kindu gitagwo equitable share a certain amount now magakorwo ni mara collect a similar amount okay no riu kuma county governments cioka mwaka wa mbere kono murore mathabu county governments ni cionganirie mbeca nyingi from their own respective counties no wona mongania mbeca nyingi magikorwo ira cio imagwe national government still ni nyingi ni maracithakira makono na ni maremwo ni kuninukia end of the year ono ni marakorwo ni matigitie nyingaingi ukaiguaga ati kwina counties citirarikitie kuhuthira mbeca iriku mwaka ucio ungi warumireire makimenya riu ri andu a guku gwitu ri nio tutaritagia muno tondu ici cio imana guku rogo ri ona ni nyingi tutiracininukia let me tell you kuma hindi iyo county governments cigikorwo riu ndui county governments ni governor na governor no aretia igoti na no aretia kura koguo ndangihota gukorwo no aretia kura na no aretia andu igoti koguo collection revenue igikorwo ni aharuka o muthi uyu andu aya metagwo county governments magiaga kuheo mbeca ni thirikari tutinda ukigo magitinda makirira thirikari njuragiraga kumoria atiriri iria cianyumunganagia ri mutwaraga ku na ni how much na ni magirwo gukorwo still otora national government iraga andu metagwo Kenya Revenue Authority ati every year target yanyu ni no na taruni ndironete gatheti ciandika tini kwa ina shortfall ya collection ya 29 billion by KRA twagiye gukorwo tukimenya atiri county governments ri target yao yari cigana na maronganio cigana toru matiunganagia handu ha kungania ni hindi ciothe serikali saidia serikali tukumutwara ku ni iragire kurehe mbeca ni mekunidi magakorwo wamekaguliwa ona on mathuthurio magakorwo muingi wa Kenya na muingi wa kwao ni uramenya targeted correction ni tuseme 500 million for a county riku go mukia kungania icio ri mukia kungania icio ona inyu mwina uigiririki riu matiunganagia hindi ciothe no kurira they need to account okay so wona meka oguo ri riu ni mekuhota gukorwo at the beginning of the year and at the end of the year ni mekubanga kindu twitaga balanced budget na indo iria o andu maruga ni mekuhota kungania na muka budget ratio nira mugakorwo mutina deficit handu ha ku over budget kana ku under budget hawafanyi hivyo my brother na hau kabere na no njuge time ya mbere ya magavana ciari ya mbere kirindi ni kioragia mureka atia na mbeca no thiku ici nyonaga ta kiagarurukire kiroraga ona kio thirikari nene tutireke ona mawira maria magirirwo ni gukorwo magikwo ni county governments maturaga maugaga ati thirikari nene ndikite ni urona pio ta ona ithu twateire ikinya turi kirindi kana turi muingi wa bururi wa Kenya tukiaga gutindika andu aya na nikio mbeca irari o nyingi tukianjia o kurora thirikari nene igienda kuga devolution and the creation ya county governments kana guka wa county governments ku ni kwega muno in principle operationalization kana gutwarithio nducio na mbere handu hau niho hagire na igesha na twagire na igesha o thirikari ya kipindi kia mbere
tondu andu metagwo ma governors handu ha gutuika good managers mathire gutuika tukai tunini na matuika tukai tunini magicoka magitua atiriu onao magirwo ni gukorwo me overall matekurio matego question wona gwakinya hau magicoka magikorwo na andu metagwo county assemblies ni matuika subservient kana andu a gukorwo mari worshipaga governor nigetha maheo to contract na maheo to favors koguo wira wao wa oversight makiukinyiriria riu maundu mahitanirio hau umuthi ndaigua ati council of governors tinirathie igotini nigetha ma appeal kuri Supreme Court ati ma governors maria matuika ni matwaro igotini na machanjo ati matikae gukorwo makirwo makinyeja na riu mareka uguo tondu kuri ma governors atatu meritwo mambe makinyeja riria ciro rathi na mbere mareka uguo niki kuru ni andu ethiko mena uigiririki maigo ni gukorwo makiuga atiriri we unginyitwo wereke wambe urikie case yaku no ru guthie gukorwo marenda guthie igotini marenda gukorwo ni gukavana to they all know how culpable mahana gutire mundu taina mahindi makurutwo and I really will appeal and I gwenda kuhope ati even as they do that muingi ni ureka atia ni urona na ati ona muingi ukionaga kahinda ga gucenjia mawatho mamwe no karoka ona Supreme Court yo ona ke interpretaga no igukorwo na wekirwa kindu getagwo the letter na spirit akioni Jeremia ni wakiri muiga to kwandika maundu mau mandikwo ri spirit ri yendaga maundu mau makoma makinterpretwo atia no wanyita riu koguo we hope bururi witu no gina kindu gitagwo sanity ndio sanity igwitwo atana gikuyu lakini ugima wandu gukorwo kimenya atiri ndiathire office ogetha ni ndijiciguricie ndathire office I wish 50% no ukorwo urarutira andu wira ukoigaga niona ingikoima itahana atia nigutura ngiwoka with my shoulders high tondu wa wira mwega ndarutire itura ritu no riu ri look at Nairobi, look at everywhere else. They don't care. Many, not all. Many don't care. They care about themselves. Etugirora senators aria mahetwo uigirereki ucio wa gukorwo makirora magavana ni mararuta wira no ni ona be muigoti-ini gukinya gutetera aya marathitangwo na ungumani. Ma senators macio maratengera igoti-ini matire na any difference na ma MCAs aria uiguaga maratengera kwi governor nigetha matwarwo handu getha makire na no nyende kuga the senators in the stature of mundu ta turahete gitio muno Mutula Kilonzo Jr. Tulikuwa tunafikiria no take after his father makomoni nake ucio ngi ucio no tumwitikirie tondu riri atwire uguo kuri andu makoragwo ati urenda o handu haria hena uru ogetha kameme gaka gagwiki atia gakumurike na andu amweri metikitie ona wa murikwo ugika mahitia ati no wega o bora tu umenyeke wikuo many people hawanjali maundu maria mareka how senators they are now in bed na IC aria magirwo gukorwo nio marariira muingi na mburiri cigakiumirira ku when you are given oversight role oversight wa kurora we nikyo korwo kigwa government na ithatu moko maigana matatu the executive the judiciary and of course the legislature riwe we legislature nikuo wagi gukoragwo ugiciria policy and legislation no still no urenda kuruga hau ugakira mweno uria ugathie judiciary ku play mufira uria uthakagwo within the judiciary like the president said and I really I was very happy on Jamhuri I was very happy when the president said you play one role make a decision utwe itua kana wiguku kana wikuria tikwero werirwo uke kuruta wira uyu by force make a decision I was actually dari mundu mukenu muno with that na ona to ndaragia handu twahinguraga nyumba
Andũ acio nĩ ndamerira twari nao ngimera nĩ ndakena muno na twahana na mũtungatĩri ndamwe ona mũtungatĩri either gatungata kana uko we mwarimu one job at a time nigetha ona andũ arĩa mekuo ethe atuga matina maĩrari moneki it is no good we haha na we haria you will be compromised. Those two or those three legislatures will never be able to redeem their credibility in the eyes of right thinking Kenyans. Tondu araria na mwena uyu na akari na mwena uyu. It is drinking wine and preaching wine, water and drinking water. Nĩ tũkwamba kuoya breaki o hanini, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Ndũgathiĩ handũ. El Clasico, Barcelona, Real Madrid, one of the most beautiful football events in the world. It is something you have to be part of. It's a start for the 16-year-old. Gets it onto the left foot, cross into Benzema. 1-0 to Real Madrid. They made it look so easy. With 24 hours of football, 7 days a week in HD, it is always football time with DSTV. Some people in the communities are very aware of the children with special needs. John Sambiri has been our inspiration. Majina ni Rose Musimbi Ambuga. John alianza na 3 months kugonjeka. I remember the mother saying one day that she was told she gave birth to something, yeah? Kuanzia huko nyumbani hawakuwa na recognize John kama ni mtoto. Lotto bought us equipments that we needed in the therapy room. Mtoto alianza therapy kama akai. Vile nilienda kumchukua masaa 8 nikikuja, vile tulifika tu hapa hivi kwa plot na mtoto akachiachilia, alianzanga tu kutembea hivi na anapika tu makofi mwenyewe anacheka. So the consistent therapy has helped John develop so much.